What's up, guys? They call me Kijana wa Onsongo, and we're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TV na niko hapa na Joy mwenyewe. Guys, subscribe to this amazing channel. Channel tupu. Waroja wati mwari waroja igire tutimugwetaga guku no maheni tutie twamugweta guku na tutire twa kumugweta no tutikire twaria uru wake tondu tũ kairĩtu kau nĩ gatetagĩra Wanjikũ na nĩ mũĩ ũguo ariskaga maica make maũndũ maingĩ matangĩario nĩ andũ aya angĩ, nginya andũ mona mahĩtia ona ahunjia magakira namo, nginya ta hĩndĩ ya Gen Z Muthoni ndakirire. Muthoni na Lini Ngugi nĩ andũ a bata mũno bũrũri-inĩ na nĩmenyaga ũguo gwakinya nĩ ũmemerekia. Koguo Muthoni, tũtikoragwo na ũru nawe ithuĩ, ekuga we ndarĩ akinyĩrĩrwo nĩ twaragia no kĩrĩa twĩkaga tũtirĩ ciaku no gũtirĩ handũ tũngĩhana irĩkũ na nĩ mawega matheri wĩkĩte kwaria marĩ andũ aingĩ maũndũ marĩa ũtangĩaria Muthoni aragia matingĩario nĩ andũ. Nĩ andũ aingĩ nĩ mendaga kwĩyendereria, maheanagwo mawega. Muthoni ndarũgamaga na mũsimamo wa kĩama kĩmwe, arũgamagĩrĩra Wanjikũ as a whole. Ndeto iria itangĩario nĩ TV station ici ingĩ, Muthoni nĩ ariskaga akaria atiga nĩ ciakinyĩra Gĩkũyũ, onokorwo gũciaria na thimo ingĩ makaria matuĩte nĩ ta comedy, magatukania na gathemba ikahana tarĩ ĩtagwo atĩa, atĩ nĩ DJ nyamũ iria cia gũthigithania movie, akahana tarĩ ciararia akaheana atiga message nĩ yakinyĩra mũgĩkũyũ wothe wĩ Kenya. Na kũu no kũ risk wĩ nĩ mũĩ Kenya nĩ kũ kwĩ ndeto ũngĩaria ũrarĩ ũgĩethwo. Kwĩ ndeto ũngĩaria ũrarĩ rungu rwa ũrĩrĩ. So no Muthoni nĩ ariskaga. Koguo Muthoni atũkĩaragia na ithuĩ nĩ tũĩ mawega na maũru, tũtingĩana ũru waku, nĩ twendaga andũ tawe, ti andũ maratetera mũndũ binafsi atĩ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ. We ũtetagĩra Wanjikũ as a whole na ũkana waigua kũndũ kwĩna mawĩra ũhana Wanjirũ ũhana tani athiaga akĩranagĩra mawĩra, ndonũhaga andũ kũrĩa igua kwĩna mae ũkaigua nĩ era mũndũ ithe ndĩraigua ta wĩna vacancy, andĩkithia ndĩna andũ atatũ njũĩ manani approachete marenda wĩra, andĩka andũ atano haha, andĩka andũ 10 gũkũ, andĩka andũ 20. Maũndũ mwega waku nĩ wonanĩtie, yani ibuku rĩaku nĩ rĩyandĩkĩte, ndũrabatara rĩandĩkwo nĩ mũndũ. We ndũhana acio mandĩkagwo mũthenya ũyũ magatiga mahũra andũ kana makarĩhaga mboco thũku ciaku. Nĩ tũĩ ndwĩkaga ũguo wothe wĩ gĩtĩ-inĩ, ndũkĩrĩ wĩra-inĩ, yani ndũrĩ thirikari-inĩ, na nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩkinyia message kũrĩ andũ na nĩ ũhotaga gũkorwo ũgĩteithia gũkĩra mũndũ wĩ wĩra. Andũ mandĩkirwo nĩ andũ macagũrirwo nĩ mũingĩ matarĩ ũndũ mekaga. So messages, information is very important. Rĩmwe information nĩ njega gũkĩra ona mbia, na Muthoni nĩ ahotaga kũmĩkinyia gwĩ Gĩkũyũ kũgerera kameme. Koguo nĩ tugaga nĩ thengiũ na tũkera Ngai nĩ thengiũ handĩkĩtwo the right person in the right position, tondũ kũrĩa TV station cina andũ aingĩ mũno, no ti andũ aingĩ mangĩũka maria ũrĩa Muthoni aragia. Ona agĩtheke ũndũ auga e ũndũ akoragwo ahĩtũkia agacoka agatheka, rĩu andũ makarakara nĩ gũthekererwo arĩa mathekererwo. Ona hĩndĩ ya thitangĩtwo nĩ gũthekerera thirikari, thirikari ya Kenya, thirikari ya Kenya ĩgĩgwetha ĩtangĩkwandĩkĩra ũkarigwo jaji angĩmatuĩra na cira ũrĩkũ kũmathekerera. Mera Gathemba nĩ marutaga wĩra mwega no nĩ atĩa ndarehete thĩna. Gathemba aregete kũheo visa ya gũthiĩ Korea, kagathemba atangĩthiĩ Jeremani ĩyo. So anyway, Zero please. Nĩguo maigire atĩ ndimagwetaga Ruthi makũngwetaga ũmũthĩ na maiga atĩ niĩ ndimagwetaga, nyonanagia mbica ya Gathemba njĩkĩte ũũ ngatigia Gathemba ngamũikia nja. Ehe, tiguo twĩkaga, nĩ maheni. Nĩ tuona nĩ twaragia wega wanyu, tũtiaragia ndeto cia kĩrĩa cia andũ atĩ tondũ nĩ mareka wega, tũkoragwo tũkiumbuthũra maũru na tũtionete rĩ. So gũtirĩ twagũkinyĩrĩra tondũ na tũtiaragia mũno ndeto cia atangathi mũno, twaragia cia hunjia gũkũ na aini mĩkora. Yũke mũndũ tũrandureci nĩ mũici, nĩ mũkora, twamũnyitũkia gũkũ gũtirĩ kwarĩrĩria no tũkamwanĩka mũici nĩ mũici. Rĩu ona tũtikoragwo tondũ ona rĩrĩa tũkĩanĩkaga nĩ arata ake obvious, no nĩ tondũ nĩ mehia, mehia, mehia metwo mehia. Nĩ njugaga call a spade a spade. Gĩcakũri-inĩ gĩtwo ngũriganĩirwo nĩ mũndũ wandirikania nyina wa Natasha rĩ na nyina wa Kanyarĩ nĩ sisters. Andũ me wĩra angĩahonokete atũkie protocol icio ciothe. Andũ aya nĩ bamĩrĩ nene mũno, koguo rĩrĩa mũraria ũhoro wa Beti anga matunya ngao ciana rĩ, nĩ bamĩrĩ ĩmwe nene, nĩ one big family. Nyina wa Kanyarĩ na nyina wa Natasha, they are sisters. Nduta na ũrĩa na mũtumia ũcio nja box, nyina wa Natasha. Andũ me wĩra thiĩ kũiya tene. Nduta thiaga na mũcinga hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo aiyaga andũ. Nduta nĩgetha anyitwo nyina wa Kanyarĩ rĩ. Wakũnjĩtĩtie ringithĩria gũikĩria nĩwe njetereire ũngĩaragia. So rĩu rĩ, Nduta ahenagia andũ nĩahonagia ukimwi. Amuga Kanyarĩ, Kanyarĩ oire ainheritire maheni maya kwĩ nyina. Nĩ magi maumaga mũtu-inĩ. Gũgĩkua andũ magĩtiga kũnyua ndawa cia ũkimwi he mũtumia ũrahonania atangathaga nginya na redio nĩ ũrĩa akĩrĩ na hinya mũingĩ nginya kwa KBC. Nduta no akorirwo nĩ kũhenia arahenia andũ nĩ na hinya wa kũhonania, ararĩirio nĩ Ngai arerwo no ahonie ũkimwi. Andũ magĩte ndawa, makĩnyua maĩ, makĩnyua maĩ, magĩkua, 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 makĩmũthitanga kũrĩa amohĩgire akĩona cai kaba tũthiĩ igoti-inĩ, akĩohwo mĩaka ĩno. Nduta nĩoĩ gũkaba na kũiya ngima, nĩohirwo mĩaka 2 njera. Moi kwa thirikari ya Moi ndĩ itherũ, ohirwo mĩaka 2 kũhĩtithia andũ. We matio mohire na manda tondũ ndaranyitĩra mũndũ mũcinga eke atĩa, no athiaga na mũcinga. Nĩ njũĩ PA wake wĩ gũkũ Amerika wanjĩrire wakuaga kĩbeti nĩgetha angĩkorwo nĩ tondũ nginya mũici wa mababu. Ĩ, nyina wa Kanyarĩ ti kidogo ũcio mũtumia mona akirĩte ũguo arorete wanathimĩire ũũ, aingĩra TV station yake anyita microphone ekũthio mathiomi fake wae gwĩtĩkia na maheni maingĩ mũno. E maheni kwĩ mũriũ nĩwe kĩrĩa nĩwe mastermind wa no Kanyarĩ ndakĩhithaga ĩ, nĩekaga o wega nĩ kwĩra andũ straight, ndaiyaga na hinya nĩ inyuĩ mũmũheaga mũneithia. Kanyarĩ ndamakaga, tona ndamakaga, backup yake nĩ nene mũno. Ĩyo nĩ family ĩmwe, one big family.